Thengi muno wa Karura wa Nyutu na kwa hinda riri hurita kambi thukuru-ini wa Nyeri National Polytechnic kuria kuri na monanio matiganite mathomo maria arutwo makoretwo magithoma na maundu maria marakorwo magithoma ni marakorwo makionania guku na ni thukuru tiganite cia kothi cia moko ikiri guku na muthenya umwe tukiririria uhoro wigie mawira na wagi wa mawira guku njukite ni undu wa motaro maria arutwo mangikorwo makiheo nigetha gutikirira te kothi iria marakorwo magithoma ni irakorwo ikimaguna miturire-ini na hogu ndina principal wa Nyeri National Polytechnic no nyende gikorwo ngiaria nake akinjire hihi ni mathomo mariku maya arutwo mangikorwo magithoma na makorwo makimateithia muturire-ini. Asante sana. Amaretwo ndi David Mwangi, principal wa Nyeri National Polytechnic, na muthenya wa mothe turi haha turi na exhibitions kana monanio ma indo iria arutwo itu mathondekete maria makorwo magicindana nigetha makorwo magithie thiini wa national competition. Hali kothi cia moko ciothe tukoragwo thiini nacio wa technical training institutions na National Polytechnic kindu giothe gitagwo skill. Kothi yothe ino ndungihota gwika na guoko gwaku, kothi yo ni amba igakuhe mweke wa kuruta wira na nduri hindi ungiremwo nginya ni kwiyandika. Oguo twarora kothi iria ciheanagwo thiini wa engineering, thiini wa medical area, thiini wa building, kothi icio ciothe murutwo angikira kio na akona skill murutwo ndari hindi akaga wira ndari hindi angiremwo ni kwiyandika. Oguo gutire kothi technical tungiuga ati no ni yonaga wira na no ngidionaga wira gukurikana na quality ya mundu ucio train to na njira iriku. Aikori mwega guthondeka indo cia bao andu othe ni marikuga kura indo cia kucia bao. Yes. Kuri na arutwo ingi marikitie mathomo na matire mawira hihi ni atongi korwo kimera tukirikiriria. Njugaga mundu wothe wekite kothi na ndari wira abataire kwamba kumenya kothi iria ekire ndiabataraini thiini wa industry kahinda-ini kau kana kahinda-ini gaka. Oguo andu acio othe kira mabataire gwika ni mweka kahetwo ni thirikari ya His Excellency the President macoke thukuru meke short courses cia mieri 3 mieri 6 iria irarelate na githomo kiria ekire akorwo na knowledge njiganu no akorwo na handu angihota gwika ka skill. Oguo ikorwo wikite BA technology ya building mechanical engineering no ucoke thukuru wike kothi ya mieri 3 ya lathe machine or any other machine so that now ukona a skill over and above your knowledge. Thengi muno ucio ni principal wa Nyeri National Polytechnic arina utaro kuri arutwo aria maragithii na mbere na mathomo ona aria mari matakirikitie secondary na aria mari micini gutikirira ati ni mathoma kothi mangihota kwiyandika thutha wa kurikia mathomo. Eka kothi na itiramateithia na